ajiririe koina kakonyitogani nigetha tuthina mbere na safari no ya inoro cini nigetha gutwarana na ithu tukirikireria tondu turathi dereti-ini iria tukoragwo nayo muthenya wa kana igie ugima witu wa mwiri kwina mirimu mingi muno ikoragwo ikuo ya cancer no hino ni kuri cancer ya kanua na nuwe ati kindu kiria kira fataka na wagire gwikatha ici ona tiguthi guthondekwo cancer ni kwamba guthi kuroroka na kanua gaku kena thina katurore horo wa oral hygiene kana ugima wa mwiri wa kanua na njira yothe sasa nginya nginya horo wa murimu ucio wa cancer ninge ndagitari no egutira kana ni arona budget iro teguteithia marigitari kuhana atia ndagitari nikoya muno bona Njoroge nje muno irogo irogo wanyu na irogo wa ngari irogo wa ngari wa ngari nyina gwariha wagari na irogo kuria Nyahururu na bende mugeithie muno na muro wa maito na wa ngari na todo ne joy maito itwe wira-ini na ni ari aratainge muno Nyahururu bakomeroreire TV thaici ni joy ne mekumukinyeria ngeithi icio na mamwire tumwendete muno maito na andu aitu othe haria mari na ona arwaru aitu Shine Dental Clinic aria manoka na aria hihi mangienda guka na ngagikena muno ni undu wa Inoro TV haria uria kinyithitie tondu andu ni marakena muno ni kumenya maundu maingi megie uhoro wa mwiri wao mataroi na ni magitwereire tene kwagomirwo na magicoka thibitari magicoka wira-ini na magicoka wira-ini wira urahana gati hindi yo kurari kugome wira no turarutaga ithuĩ tukiri in the private sector ithuĩ tutingikihingiriria andu maundu ma thirikari no mohihi makirituhaga no tutigutikioragio maundu no meguthie makiageraga nyonaga andu magibanga budget yao ya guthie thibitari ya magego ngaikagio na uko thutha tiga riratura andu hinya muno ne mundu akitikira guka niki na ni uru muno ni andu uria mamenyerete na no twende hihi ya Kenya macenjie uhoro ucio tondu andu aingi moe uhoro wa magego ni muhuthu na koguo mundu ndatukuaga undu ucio no rito na ni ukuona ni turi twagweta nginya uhoro wa ciana kuma cinini okora muciari oe mwana ni mwana koguo maundu makanwa na magego ri mauti maundu manene na ni uru muno tondu kuhuthia kuu nikuo kurehaga mathina maingi muno na ugakora budget yaku riu ona riria urabatari guthie thibitari guthondekwo ni athuka gukira uria hihi ungiathire tene na to uguo wagweta mbere-ini ni twendaga kwira andu kana ku insist andu ni mathie for check-ups cia magego na kanua ni ciguguteithia na itire thogora munene ci thogora munini gukira guthondekwo tondu ona he murata wakwa ira witagwo Njoroge wa kuria Chase Bank ni aranjirire akena muno tondu we okaga tukanina ndagika ta 10 kana 20 check up tugathambia magego na agathie ndaida ona ndakona kihagiuka tondu amenya ndaroka kuigua hena thina tondu ni okaga kaingi guthambia magego kumundikira ucia muthu ku gatagatu wa magego ri mundu toka kuigua thithi aca ni njokagira kaingi muno na ngauga ati guthambia magego gutiagwo gukorwo gwi thithi na hihi tumiriria aria manathambio na makaigua thithi tondu niguo ni guthiaga uguo na ndemere ati kuringana na uria ndagitari aguthondeka kana akuhando na machini iria arahuthira machini ici ni gusetwo isetagwo koguo no ikore he mundu utaseteirwo machini wega kana ndoyo uria setagwo kana ndoyo kanyamu gagetagwo Cavitron tip ndoyo uria kagwo kuigirirwo igego-ini koguo ungithambio riu hihi ni mundu taramenya uria hihi agirwo kuhando ni ukora mundu ucio ni kuigua thithi thutha ucio guthambia gutikaga ndeka cigana guthambia magego ndwini maingi riu gutigokiringana na uria mahana hihi he maria mena giko muno he maria no igwa murata wako tumuthambagia ndagika 15 20 nturikirie tondu uria uraikara ugithia kwi ndagitari muno no guo koragwo na tumathina tunini ona giko kiu githambagio gakora ni kinini muno no tondu kirio ho ri ndagitari agakona kawira kahuthu ga guthambia na hau niho twagirwo guthie twita bururi na twita andu turaye njeni nigetha coka tukihoro wa cancer ya kanua taudironire karo kinyigo maura ni modikito wa mohoro ekiterugano rwa andu magacite magego makagunda kugunda magego ni ndu wa kunyuanga maĩ mako fluorosis ya ni thambagia gathera iyo nayo ni muthemba ni thina ungi tofauti na ni ngacokia ngatho ku Inoro TV tondu no mokire kuri nie na ngikiheana mawaitha makwa na ni ngena muno tondu ni huthagira karanda yakwa riria ndirateithia andu na tukiaria uhoro wa maĩ maria maumana guku thi marima-ini na sana muno mwena wa Rift Valley kou ni kuo thina ucio wanjirie no ni ndaugire ni tugucoka tuone muno matura-ini mangi maingi ma bururi uyu tondu ni undu wa nyihu wa maĩ hihi ma njũĩ-ini na maria makoragwo ndemu-ini ri
andũ aingĩ na mĩciĩ mĩingĩ ĩthiaga ĩkenja marima ma maĩ ĩgagĩcoka ĩkaheana hihi ũgakora he mũndũ athiĩtũra ona gũtirĩ maĩ enja irima rĩu agucagia maĩ na thĩ agagĩkĩrĩra andũ mĩbaibũ magathiĩ mĩciĩ-inĩ na ta Nairobi nĩguo kũhana mũno na thĩna ũcio nĩguo ũcokaga ũkarehe kĩndũ ũguo wa metafluorosis kũgaca magego kũgaca magego rĩu nĩtwaugire nĩ gũthondekagwo na andũ matige kũingĩra njĩra o ciothe cia ngungo harĩa makora handĩkĩtwo magego na magacũragwo tondũ nĩtwaugire nĩ muonaga thĩna mũingĩ mũno andũ mathiĩ kwĩ professional dentist ũrĩa ũgũkũhe option iria ciothe wagĩrĩirwo gũkorwo nacio njega ndwagĩrĩirwo gũthiĩ kwĩ mũndũ atĩ magego maku mauma magacu ume kũu ningĩ ũgĩturagwo nĩ magego atĩ ona ndũngĩrũma icungwa atĩ ndũngĩathamia kanua tondũ karuho kaingĩra nĩ ũraigua ndũrĩ mwega kana ugage magego makwa matirakĩrĩ merũ no kaĩ matinerũha ona hanini koguo andũ makamenya ũguo ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ professional wagĩrĩirwo kuma ũgĩthekaga ũsmailĩte ũkenete ona wĩrage andũ haiya magego makwa mũtirona nĩ macenjetie ĩni mũndũ nyara mũndũ akinya magego ona agĩrĩ kũhutia na rĩmwe ũkaigua ta kũrĩa tũnyamũ magego-inĩ smooth nĩcio nĩ thĩna ũcio nĩ thĩna twĩtagwo plaque plaque nĩyo twetire nĩ ta kamũnyore gakorwo gakomeire magego maku na kamũnyore kau nĩ gatũraga gagĩthondekaga na hau nĩho ũhoro wa gũkinya magego ũkagĩra tondũ rĩrĩa ũrakinya magego maku wega kamũnyore kau tondũ getagwo film rĩu nĩ ta kamũnyore kaceke mũno gakorwo kanyita kena bacteria na mata na irio na tũindo tũnini ũguo na gakorwo kenyitĩrĩire hanini mũno rĩrĩa wakinya magego maku wega rĩ nĩko weheragia na twauga nĩ weheria tũtiuga rĩu nĩ ũguo riganĩrwo no gegũcoka ũkĩnina ndagĩka ingĩ 10 na kĩndũ rĩ kanjĩge gũcoka hanini na nĩkĩo hihi wokĩra rũcinĩ ũngĩka rũrĩmĩ rwaku magego-inĩ ũguo nĩ ũkũigua hakuhĩ magego mothe me mahumbĩre nĩ kanyamũ kau tondũ ũtukũ mũgima karaire gagĩthondeka rĩu rĩrĩa wakinya hihi ũgacoka ũkaigua wahutia he handũ hatigarĩte rĩ ndũkĩmenya hau ndũnakinya wega koguo mũndũ agĩrĩirwo gũkinya maita maigana gũkinya wagĩrĩirwo gũkinya magego maku kwĩragwo wagĩrĩirwo gũkinya o warĩa ũguo nĩguo wega nĩgetha ũnyihie hihi rĩrĩa ũkũrĩa kuma na irio ciaingĩra kanua na mata nĩ mongererekire na bacteria nĩ cikenire nĩ ciguire gwĩ kĩndũ gĩoka koguo kũrĩ kũndũ ciongerereka koguo kaingĩ wagĩrĩirwo gũkinya hĩndĩ ĩyo warĩkia kũrĩa nĩgetha ũnyihie load ĩyo kana ka film kau gegwĩthondekaga no hihi nĩ ũndũ wa maũndũ ma mawĩra na kĩ nĩ tuona andũ no hinya makĩhota gũkinya ũguo koguo nĩ twĩraga andũ geria gũkinya mũno magego maku rũcinĩ wokĩra wanyua cai na tuge nĩ wanyua cai tondũ andũ aingĩ nao matinyi merwo nĩ rũcinĩ mathiaga mokĩrĩte ũguo agathiĩ akinyĩte magego acoka akanjia kũrĩa indo ciake na kĩ akariganĩrwo atĩ nĩ agĩkinya no iciarĩa rĩ cigũtinda kanua mũthenya mũgima nginya hihi hwaĩ-inĩ na angĩhĩtia riganĩrwo rĩ citigagĩthiĩ nginya rũciũ rũcinĩ koguo wagĩrĩirwo gũkinya hihi warĩkia kũnyua breakfast yaku nĩgetha gĩko kĩrĩa kiuma ho rĩ na kĩrĩa kĩongerereka hĩndĩ wanyua cai rĩ ũgakĩeheria ũkanjia rĩu mũthenya kumanagia na hau wĩ matheru hwaĩ-inĩ naguo ũtanakoma ũndũ wa mũico wagĩrĩirwo gwĩka nĩ gũkinya magego tondũ twauga bacteria ici na gĩko gĩkĩ gĩkanua ciĩkũtinda hau mũthenya mũgima ucoke ũriganĩrwo na twaugire mũndũ nĩ atumagia kanua mathaa maingĩ mũno akoma ta mathaa 8 koguo ũngĩ imagine mathaa mau mothe ũgũkorwo toro bacteria cigũkorwo cirĩ na kĩharo kĩega mũno kĩihũrĩte irio kĩihũrĩte gĩko ũgĩgakia rũcinĩ uge nĩ ũgũkinya rĩ harĩ kaũndũ cieka he handũ ciathũkia na njugaga kaingĩ atĩ bacteria icio kĩrĩa cieka nĩ acid cirutaga cithĩaga irio icio ciuma kanua okorwo nĩ tũcukari na kĩ ciathĩa tondũ nĩ irabatara energy rĩ by product kana kĩrĩa ciriricaga rĩ nĩ acid ĩyo yariricerwo magego-inĩ rĩ nĩ kwanjia yanjagia kũrĩa magego na nĩkĩo ũigua mathĩna maingĩ magĩũka ma kwenjeka mũndũ arigagwo magego makwa matiarĩ moru nĩkĩĩ ningĩ manjia gũthũka ndakena twarĩrĩrie ũguo twanjĩrĩria nĩgetha tũcoke tũingĩre ũhoro wa cancer ya kanua cancer ya kanua yũkaga hana na ĩhutagia kĩ na kĩ kansa ya kanua nĩ reke tuge ĩkuo na ndiendaga kũmĩta rĩa kana ndĩrĩ kuo kĩrĩa ĩkĩte ĩkoragwo kuo no andũ matiũĩ na andũ magatũra nayo mũno na ũgakora by the time ĩramenyeka nĩ kansa yuma ho hihi andũ matinakona hihi ihinda rĩa kũmenya ĩrarĩ kansa kana ĩrarĩ kĩ ũgagĩkorwo ũhoro ũcio nĩ ũthiaga ũkĩũragĩra na arwaru ũrĩa maragĩũka magĩthiaga koguo nĩkĩo ndĩreciria twarie ũhoro wa kansa kansa ciĩkuo cia mwĩrĩ wothe na ngwĩciria gĩthĩnji kansa iria citarĩ kuo no igĩrĩ tu ingĩkwĩra
okoro he cancer gutari ni cancer ya njuire ndukaigwa njuire ni yageire cancer ni ndoroyo guo wamenya na gutire cancer ya ndwara ciaku ndwara na njuire kiri cio citangirora cancer ndugakora rwara rugikuririra ni rugeire cancer icio igire na cancer ya igego ryo ryenyewe reke twambe tugwete uguo ni njuye andu nimekuigwa ningi gutire cancer ya magego andu mauga ehengania ni ariwe na cancer ya igego cancer ya igego ryo ryenyewe gutire cancer ya igego tondu igego kiria rikite uria riumbitwo ri ritire na kindu gitagwo cells riu ndirenda twanjie kwaria uhoro wa mwiri waku tondu hau niho tukumenya cancer ni ki mwiri waku ungiririkana githinji na aria mahihi magithomete biology no uririkane ungiutinangia tucunjie biu nginya kamuico ugukora kanyamu getagwo the human cell human cell iria wina cio ni milioni magana maingi muno tondu cells icio ni iria cianjagia riria mutumia anyita nda nio conception na cianjagia cie cells igire tu ya muthuri na ya mutumia cianyitana ri nigetha kana kanjie kwiyumba ri ni gwitinangia citinangagia riu cikerana ni twanyitana haya iria ciauma he mutumia ri igoka na maundu maria ciarehe na nikionaga andu makihanana na mwena umwe wa family yao kana mwena uyu ungi ugakora maitho ni ma mwena wa baba wanyu matu ni ma mwena wa mami wanyu kiongo ni kia mwena fulani tondu cikoranire cierana atiriri we cells cia kiongo no guikara haha na ni cio ingi ke maguru nicio ciathaga ni ire mechanism kana cell thiini wayo ri niri information ni thia ikiranaga na ciahutania neno ingiri ni cihota gu communicate na ikerana ni tuongerereke haha ciongerereka ri cia kuguru igathi ikerana riu ni twaheo wira wa kuguru ni tuthondeke kuguru guothe cigathi igitinikaga igathi riu cinyitanite system yo na ni producer mundu ga cell kau kamwe kanini muno no ikane karoraga na microscope kare kanyamu ona ndungigikona na maitho ga cell kau thiini wa kore ni kare nyamu etagwo DNA nucleus nucleus niyo kiongo gia ga cell kau guku kungi no nyama riu kiongo kiu nikio gikonge hita makani biology ndageragia guthoma ndegwe na riu ndiro no githomithia kanyita na ihenya muno ni noga mwalimu hii agitengeragia muno hiyo nucleus ino twamita niyo kiongo niyo brain niyo hakiri cia ga cell gaka kanini koguo gukunja kena indo nyingi cithiuruka kuige rutaga wira igitinangagia no nucleus niyo ina brain yo niho tuga hena communication na nyamu icio citagwo genes oko ni uroigua genes genetics na hau niho tuga riu maundu makuagwo ko ni maitho ma muciari umwe makomage makuetwo riu hau nucleus ni thiini genes icire wira wacio ni kwirana oguo tuga citinangie ciondeke kina na ni ikoragwo na control na nikio cikinya handu ukona riria kana ge kanini ni gakura ugacoka ukona mundu mwe gatwika mundu munene ri ukona ni watiga kuraiha na watiga riu tiga hihi ringi gwitumbuha no cio riu no ni hari uraciongerera kindu cingiria nacio ikona riu tingiigania icio reke ciarame koguo riria mwiri waku we function kana we normal function cells ciaku ni undu ni nyingi ri kuri iria ikoragwo igekua tondu ni irekirie wira iria irari nguru na mwiro waku kiria wika ni guthondeka gengi koguo ka DNA kana ka nucleus kareke hare thiini ri genes icio nicio imenyaga cell ino itu ri ni gukwira kuai reke ithue twinine no igatiga cia communicate hari cell ingi hau hakuhi we thondeka cell ingi ta ithue igathondeka kagi ka replace neyo mwiri uikaraga riu we healthy no yaku imaga na mwiri na njira hana tia ino ya gukua ri yuma na njira nyingi tondu ko ni ngothi-ini ni gukue kuwa au ni kio mundu ethamba kana ungi uno ni ukuna ni wa nura kindu hau hari ona to cells hau oko ni njira-ini ya guthie thakame-ini ikagucio ku ika break down ikautwo na njira ciothe cia mwiri oko ni guthigina na ndu icio ciothe cells icio ithia igathira uguo na iria ingi mwiri ugacinina urio wiki uguo riu cells ici ingi ciuga reke tuongereke ri igoka ikahuthe ikatinangia ino ingi no horo ucio ugathira riu hau nio cancer yukagera na ikio imurimu muru muno tondu cancer yukana na njira ya cells icio kuriganirwo kwirana ni twike ntukinya ihaha ni reke no itinangio ethire tuthondekenge riu cianjagia igate genes ici ri ithia ikagarukana igatukanirwo ikariganirwo uria ciagwo gwika ikanjia riu kwiyongerera neyo niyo cancer ugakora riu handu ha mwiri umenye ati cells ici ni njiganu 10 haha ri ugathondeka ci 20 ciatoka 20 ri cigatinagia ningi
igatuika miro citire control kana itiraririkana gukinya handu irugame na hau niho riu cancer yukagira na nikyo etagwo abnormal cells tondu riu ugakora mwiri no waremwo gucira rugamai riu na nikyo koragwo uncontrollable ni watariria mundu uria cancer yukaga tondu ringi na nginya ni korogwo ni andu ingi matiyui wa mbere na nikyo ni twagweta uguo cancer yukaga na njira iyo kiria gitumaga genes ici cike etagwo mutation ce mutate kana itukanirwo ri gitire kiamenyeka nginya umuthi koguo eroreri mamenye uguo gutire gitumi gia cancer kiri kiamenyeka no ugiriririe ugwereka abnormal no umigiriririe riu kiria gwikite ri thuthuria ni mageretie muno makageria guthie deep uhoro-ini wa nuclear biology magetha cells icio magaciga handu makarora niki hihi kingiko kiratuma cicenjie na makiona wa mbere he kaundu gakoke hogetagwo heredity heredity no uguo turauga uria urutaga gene cia muciari umwe na gene cia muciari uyu ungi ni ironeka heredity ni play a role tondu ni ugukora he andu a family ngania na ukaigwa rugano rwao hihi he mundu ari na cancer mani na miaka ingi kana njiarwa ingi igire uguo hari ungi urageire riu ni hagiana ngucanio ya heredity no ndikoragwo strong ati uge riu tondu ni agia no nginya yangi makagia aca ni macokire scientist makirora magetha indo ingi makiona kwa indo ingi rauma nanja na ni meciragia hihi nicio iratuma cells ici cianjie gutukanirwo nicio cietagwo external factors riu he cancer ya kanua kamuira tukugweta riu ni cancer iriku nicio nekete nyingi kaingire rimwe ni iko ihutanitie no ndo twa kugucia thigara na kunywa njohi nyingi na hihi kuria indo imwe kumira na ki indo irauma external irarehe kindu gitagwo toxins cigatuma mwire ugucie indo citawa kwaga gukorwo mwire thumu koguo wakinyira cells iria ri ni kindu kimwe kingituma itukanirwo iganirwo uria cikwaga gwika he maundu mangi ta nyamu citagwo radiation hihi andu aria mangikoma maruta wira kundu kwina radiation ni ta ma x-ray kitu cita x-rays o uria andu macitaga no ti x-ray cia thibitari kana ki ona utikona cia thibitari he handu ciokagira tene no ni undu wa technology ri ni thite ikiriduce ni ithimagwo machine gutire etekeragio kuhura x-ray mwiri wa mundu itathimetwo kiwango kiria iraruta rays icio koguo icio nicio nekete ni nyihite no gukuja hihi gwi kundu mawira-ini andu me mawira-ini kwina radiation icio kana ugakora ginya jariwa sun exposure ya riwa ni kuonekete gwe andu matura hihi nja muno kundu riwa-ini no gakora mundu ucio thutha-ini ni agianaga cancer handu thio-ini kana kanua kana kiromo ni gutura hite ni riwa koguo ici ni external factors iria cieciragio no citume uhoro wake wa cells ici tukanirwo no gutiri undu uri wamenyeka fiu ati yo niguo tumaga no turi hau riu tugwete ati uri umenyagirira kanua gaku oguo ugire andu matige guthiaga thibitari ya magego guthondekwo magego reke andu mathie kurorwo magego na niguo twikaga thibitari ni ito ya Shine Dental Clinic ni twenda ku encourage andu moke turore matigoke ati tondu maturwo kana ni maigwa he handu atari hega ni moke matari no ndu turore tondu ginya ta cancer icio ni tukwaria horo acio cikianjia ona itikoragwo no ndu na ndumenyaga koguo ungigeterera riria ukaigwa he no nduri ukaga we very late tondu ni kuri stages to kuhuthira cia cancer koguo andu marorwo tene nigetha ukaona maundu ta guthambio magego ri ni kuonekete ati giko kiu tukuga uruta na mukinyi ri kingiongerereka muno kinine ni ukora kini giaku ni kianjia kuiba na kini gigacenjia na ungirora wega kini giaku gikwagirwo gukorwo githeru na koguo cells ici cikinine ni ikwagirwo gukorwo ikirana tondu tuikarite wega tutire na uru ni tuiganire uguo tuongerere haha hanini tu na cio ici ciakura ciehere no riria warehe giko niyo yo tweta external factor no atuma cells icio ciikare environment yetare njega citarakena koguo imwe ni igutukanirwo o ku thiini ni undu wa giko na bacteria iria iroka ri ciatukana cia utagutukanirwo ukore cells icio ni cianjia ku multiply uria tuuga cancer yukaga koguo ugakora maundu mahuthu ta hihi guthia guthambio magego kana guthondekwo magego maria menjeku andu maikara na magego menjeku ati tondu ritiratura no ni moe neri atuku ri na irima no tondu riturathira thibitari riu no twende kumera ati hindi yo ikarite na igego riu uguo umenye ni rira ingiria giko ni rira ingiria bacteria ici tugire na cithia kuria ihindi-ini thiine na imwe ikenyitira kinine na o toguo touga iyo ni external factor gucenjia kwa bacteria icio na giko kiu kiraingirira hau igego rienjekeire ri
no hihi kwa utagukinya muthenya umwe cells ciaku itukanirwo kare kaundu kanini ati ni igego rirarire nje kuri ukore hihi ona hau harakire ni hagia cancer ni undu wa maundu ta mau kire yo horo wa mundu akenda guka guthondekwo kana akenda guka kurorwo ri ingimenya kai ni coka ikahono cancer nyingi cingimenya katene ni ithondekekaga tondu o uria nini ni kumaanisha riu haria he kuhutitio ni handu hanini muno koguo hangithondekwo kuri nyamu cetagwo radiation kana chemotherapy ni koragwo ni andu ndagitari ni mahotaga gu control kana guteithia mwire kuraga cells icio cia iguru no ri ungigika ucereirwo muno ni ukoraga hihi ni ucereirwo na gutiri undu kungihoteka ndio muno kitabatarore ciuri iria iroka he mundu rajuria ndagitari wonekaga kukwanja ithu tukoragwo thibitari ta Shine Dental Clinic na hihi mundu angienda uria wina kiuria na ndaramenya kuria angituria no aturie thimu itu ni 0710 86 006 no atuhurire thimu iyo kahora tondio kimigire ri ngatha mundu akimenyi 0710 86006 0710 86006 mundu ngikona kiuria no aturie na tumwirire haria turi ndio muno nditagwo Moyo Joseph Charles tori ndagitari kana ciana kuma miaka iri no cithambio magego please ciana kuma miaka iri no cithambio magego okorwo mena kindu gitagwo extra chromogenic staining otugiko turauga twa kanuari ni ukora kana hihi hetwa na tugia tunyamu tuiro ture matuiro twananja tumete nanja na tune tuthambagio no ona ciana cia kuma miaka iri ri kana mundu othe ri tuga ndugathi thibitari nigetha wikirwo undu thi thibitari nigetha urorwo wiro kana hari undu ungikwo koguo andu manjie gwiko kufuata undu ucio tondu hindi kana kau kakinya miaka iri ri magego hihi he mamwe manjagia kwenjeka na manjagia kwenjeka kaundu kahuthu muno na ni ugukora hindi wagatwara karorwo ri ni ukwirwo ni ndagitari igeo ri nirenjeka ireke turi thinge kana thi mukinye wega haha no tige kana kau gatige kuria tuindo twina cukari na ugakora no ateithika ko tondu kondu na menya uguo kangiathie na mbere na indo cia cukari nduraga kinya magego koguo giko kiongerereke mwana ucio agikinya miaka 5 10 magego make ni mathukie ndio uria kiriri magego mairia ri tondu macoka makauma magathirari niki gitumaga agiko mundu ni akogaca magego akaga magego bado taruma na kule mafluorosis magacaga tondu mairia magiuka ri matigucagia minerals nyingi muno magithondeka igeo ri iria ni njugaga kaingi rikori yubite ri na uhuthu muno tondu ria gukunina miaka minini muno ria rikaraga muno ni miaka 10 koguo liti genetic kana uguo turoga cells ciario ri itikoragwo ikibatara muno kugucia minerals na minerals ici ni calcium fluoride phosphorus na indo ta icio na ni twaugire mwiro wa mundu wa mwana munini kana mwa wa mutumia wina nda ni ukoragwo ukigucia minerals ciothe ugitwarira mwana nigetha mwana uyu akure koguo rire igeo riri tirabatara minerals nyingi ri ni ukoratwo na tuingi na ona ukone maranywa mai mairima magego mao matihutagio muno to ritina kona mathaa ma kugucia fluoride ino nyingi no igego riria permanent kana riukaga ria mundu mugima nirio rigucagia tondu nirio rirabatara gukorwo na minerals icio ciothe thini wario koguo nikio wona ciana imwe cia mera magego ni mega ugacoka ukaigwa muciari akiuga mwana wakwa magego ni maracenjirie marari mega maria maraumire no maria mamera ni manjia kumumuthuka ni undu wa uhoro ucio wa kugucia ni gucagia igego permanent ni gucagia minerals nyingi koguo ria kola fluoride nyingi niyo igucagio na ugakora ni wagia kiugetagwo fluorosis haya njitagwo Recho Njoroge taria ndagitari nikituma mundu aigwe rithi magego na hi mundu no amenye angemenya atia dalili cia cancer ya kanua kana he uria mundu aiguaga kitwambe turiki horo cio wa cancer uguoria dalili cia cancer ni twaugwa gwe cancer mithemba iri gwe cancer cia kana he undu ndicigayanagia growth niketocite growth kana handu ha mwire waku urakura na ihenya kironda kanua guo ona ndenda kumaanisha kindu kirakura kanua gaku uibo riri uguo reke twite uibo no ukorwo wa aina igiri no ukorwo wi kindu gitagwo benign ndire aheo ritwa na ni hari no itagwo ri cancer kana cancerous tumor benign ni kuiba tu he cells oguo turauga he cells cia tukanirwo na cianjia gukura no cells icio itiri iratukanirwo muno ni kinya handu ukona ni irariganirwo koguo no kuiba ciaiba na igaikara uguo na hi no kore no irathi kiibaga no itirahutia kindu kingi mwiri-ini ucio koguo hau haraiba tu no ho heragwo hena benign growth na ciikwo cia kanua ni ukoraga mundu ina kanyamu hihi ni uri wona hihi mundu ibete kanyamu haha ikaini uguo
kana mundu akwira rurimi-ini he kanyamu kanini kaibu henya mucetagwo lipoma ni tumaguta tumaguta rimwe ni turiganagirwo ndwire guko makaini tugithinjiri mundu urete na tumaguta guko makaini tumaguta tu cells cia tuore cetagwo adipose cells ri no iriganirwo nacio ciriganirwo kuga atiri ehe tutina maguta maiganu reke tutige kunoroa reke tugwita kunora kana gutunguha tutige kunoria mundu uyu muno koguo cia handu fulani ri no cikinya handu itukanirwo ciriganirwo hanini cinorie hamwe gukira handu hangi waka mundu ni agia kawimbo ke hau tu ni tuo twetagwo benign na icio ciothe no nginya cirorwo ni ndagitari nigetha amenye no iria njuru muno ni iria etagwo cancerous growth cancerous riu tuga thina wayo benign tuga ndihutagia mwiri handu hangi no hau tu cells tu turi na ni tunyitana tukerana hihi tukure nginya haha kana tukure ikahora icio nicio dalili cia cancer benign tumor cancerous tumor thina wayo ihutagia mwiri yaji haria cells icio ciatukanirwo ri imwe ni ciehera hau igathie thabari ndaihu muno ugakora he cancer yajirie rurimi-ini no mundu ethie thibitari ni undu wa gwikara muno rero nginya cancer ni yakinyire guku githuri ni kwagire cancer nda na yaumire handu haraihu muno iyo itagwo metastasis ga cell kamwe gakerekia hari tu na tondu ni gatukanirwo ri gathie kagereire hari icinge o haria gathie ukarima gakagwa gakarugama hau gacoka gageta icinge cie haha kuhi na cio igatukanirwo ikarigwo niki kurathie igathie ciothe itambanetie kana gakanjia riu gukurira hau gakorera hau ri gatukania icingire na cio ikanjia gukura igathondeka tumor ingi ugakora mundu ena nyamu etagwo metastasis cancer ya nyondo gakora ni yokire kanua hena cancer hena ga tumor kangi koguo cancer cia kanua ni mithemba iyo iri na kuri cia ruthia na kuri cia soft tissue soft tissue ni ici twetaga makai rurimi guku kwina nyama ni kuri nyamu cietagwo squamous cell carcinoma andu matingicemenya muno no kaingi njira ciukaga na uhoro wa karonda na ni ukugwetete wega na ni wikire wega tondu kaingi ungigakora wina karonda kanua hihi kiromo-ini rurimi-ini haha karakara kana kinini karonda thutha wa ciumia igiri gatithiraga tondu karonda kaingi ungigia o uguo karonda hihi utihirio ni kindu ri kagirwo kwihonia no ungiona karonda kau gatatura hau gatirathira ni ugeretie kuoya tumai twa cumbi ukagagia gatirathira makiria ma ciumia igiri ithatu aguko ukiona ndagitari ni urajira go gatuma nginya ndore kana ndina kindikira murethia ikarakira kahena kanyamu karatura ko kandu wagirwo kwirora muno na gicicio waika ikarathamia kanua rora makaini rora rurimi-ini tondu gatitura hindi yo karajia tu growth toto twa cancer tukendia tuko tu very silent na tuko tu spread thiine muno karonda kau gacoka kajia kuneneha na ugakora hihi ugicererwo muno ri nige ukinya handu gakirie mwiri he kangi gokaga na njira ya mahindi ugakora ihindi naryo ni rianjia kuimba ritiaiba riu ni undu wa benign riraiba ni undu wa cancer ya thiine no ugakora kanyamu karajitio hanini ri andu ingi mauga ni igego riratura na mutino wao mathia kundu thibitari kana hihi he andu kiumbe magakirwo igego ri niryo rina thina ndagitari ucio akariganwo kurora atiriri gutire hindi igego riaku ringianjia kuimba o uguo ririki ritari nondu koguo ugakora ni eciria no igego riuma na thina no kaigwa mundu erwo igego ri no kurutwo rirutagwo mundu ucio arutwo igego riu andu ingi maikara mucii mauga atiriri kuma ria ndakurirwo igego ri hatihonaga o ini hau thina agaitura chemist ni aguraga dawa ni antibiotics yo kiumia hatura ngario ingi no hatura haibete hagikora kumbe ni cancer yari hau ya ihinde igituma igego rigie thina riture na ritiari no ndungi no ri treatment ya hair treatment njurure ikawasen the situation ndo ni mago uko me very careful matha masengereci muno kirekia mwisho murega njoroge uria ndagitari kununga kanua ri kunuka mdomo ikauma thakame ri ni cancer ndetagwo peris dena nyuki na tuhamwe muno mundu wothe ununga kanua kana uraga thakame kanua mayo make mena giko giko kiria tugire gitagwo tata kana plaque ino na githukagia kinini kio tugie kinige kaiba ikajia kuruta thakame ikaruta mahira mundu akanunga kanua iyo ti cancer iyo ni gum disease na wago gukorwo thiite thibitari kana ukegwito shine dental tuguthambie magego thutha wa muthenya umwe ndugukorwo kinunga kanua no ni twauga ungireka murimu ucio ikare kanua gakure cells itigo ikinya handu itukanirwo you never know ni ri ungiukira uigue no anjia kugia kanyamu karamu twikire cancer koguo andu mamenyerere muno kiria ni kingi ndona haha kia mundu gwitwo mirimu gwaraigani yake na muno ni uri wa mutariria na ungeraiga ni rurimi ni riu murimi munini ekurora ku tondu ithuĩ twamenyerire guthii thibitari twarwara na no hinya ati tuthie check up utaraturwo ni handu tariu makwa menjekete muno na matiratura tuhamera uria magwo gwika kwigoro guthambia na kurorwo magego ntambe cigana uko ni consultation ukora ni 500
Uthambio magego ugakora ni 3,000 icio no kirutaga wira no rikuri no wagwo gucokagia imwe mwiri-ini waku ukauga rekezi ngarorwo tondu kauga murimo uria wi munini niguo thondekagwo raithi eni ni ndanyita kama uwe na kiuria kigie magego no kimwe tu kuringana na uria ndaigua mwiri uria ricio gutumira ndumiriri no ndagitari acokia check up yagirwo gwikagwo kwa ihinda rigana atia kana thutha wa ihinda rigana atia uria hihi atari athie gororo magego agwo gukorwo thibitari na agwo gukorwo Shine Dental Clinic uria atari wathie haya uria uthiaga kaingi na ndo hihi mundu athiare ni agwo guthie every 6 months meri 6 leo ni tuteithagia nginya ku detect nyamu ici ta cancer tondu ngigithie every 6 months onoko he kindu kirakura cancer ni tondu hari imwe ciuka very fast ta icio cancer asire ndagitari ni ekuona uge haha na ndora ina karoda hindi wengire kaumako onoko matireci ni cancer ri ukinina meri ingi 6 ri gatigukirorwo ringi kone eni hari hakanua kununga ri niguo ukira tugitha kama inungaga gutiri thakame inungaga kanua mundu anungaga ni giko na mahira na bacteria iria ciku kanua no ti thakame no gagitwaranaga na hindi iyo kini kiibete uguo ni ka mundu ucio ni uranginya thakame riu amwe no makinyitithania ati ni thakame iratuma no tio ni giko kiria gi kanua muno njoroge rora kingi kimwe kuma kimwe hana ciria nyingi muno mundu ranjira atiriri uria ndagitari kana refilling ni kuihuria igegoi inakuanga poa na mtu atasikia any effect alafu umuulize root canal ni nini jitawele na weru feelings ni njega ni cia guthinga magego maria menjeku root canal ni njega ni ya guthinga magego maria maratura woka maturite biu utige gukurwo tondu ni twauga maundu maingi mangiko no matume cancer ciuke ko na ndu gutinda magikura kurwo magego kironda kiu giatigara wahota gukora cells iria ciatigwo ri cikurigwo gwathi atia cigithie gwithondeka ati ni kuhinga hau ri imwe iriganirwo cienje ningi gukura makiria koguo ni twendaga ku maintain kanua gaku gaikare uria karare na nikio kwendagwo kuige ni riratura muno na ni rienjeku ri niuragwo tumikiha niyo yetagwo root canal niuragwo tumikiha igeo riu rigatigara hau no horo wario wa gugutura ugathira na icio itituma mundu age cancer nyambe gwete ugo kamau andu ingi ningi ni moka makarega makauga ndiraiguire guthingwo ni kuri cancer wa mbere ndagweta gutire cancer igego na tondu mundu athingwo igego ndathingwo kinire koguo gutire handu cancer ngiuka na ithui hare haitu Shine Dental ni twira mundu na tugako explainera nigetha ukainuka uwe na hihi ni ndio andu ingi ni maroria hare mangitukora tukora hare Jogoo Road nyumba itago Jogoo Road Plaza stage yetagwo Maziwa Jogoo Road ni farafara ya guthie buruburu we hau Maziwa ni ukuona nyumba itago Jogoo Road Plaza na wonere twari Shine Dental Clinic hihi ungikiura ri tuhurire thimu 0710 006 0710 86006 haya kiria yurio ri mundu athingwo igego ni acoka ugaturwo ni igego riu rikane coka ukamugia ringi ungithingwo wega professionally ndwagirirwo tondu nake ndagitari atana guthinga ri niyo ni igego ri kuria guthingwo feeling ni kuria kuragwo mikiha kuria njiro icio igire tu oko ti gukurwo ri ni icio guthira ndona gatari igego rimwe riatura ri rigaturia ri ringi mothe ringi magakoni menjekete ta matatu mothe guthingwo memothe kana ni kuga iyo itagwo referred pain na ni njuru muno tondu no itumaga andu aria mathia na guku icagi-ini guthondekwo uguo ni hi ndagitari utathomete magathukio magego maria mega magatigwo na maria moru referred pain ni yo weto uguo turagwo ni igego rimwe no signal igithie hana farafara ici citu cia kuma Mombatha na Kiambu nako cioka ciothe igacemania oko ni Thika Road mo gũcemania na mundu wa Thika na wa Kiambu na wa kuma na guku riu nazi ni itwaraga signal mutwe na ciuma he magego na ginya guku makai-ini ni ukora riu signal irauma he igego rimwe no igikinya haria ciranyitanira na ici ingire igathie igatukana koguo kiongo kiuga ni riri ringi kiraigua riu wage guthie he ndagitari professional nigetha amenye ni gutie ndio ngiturwo ni magego mothe mabuatanite koguo nikio riguthaguthagwo nikio riu tuhuthagira njira imwe ta kuguthagutha tondu hindi yo ri watuma signal engi riu tigaruo ruria we uraigua kauga ni ruru riu kuguthagutha watuma signal itagwo touch touch yo riu itwaragwo nayo ni farafara engi koguo fara yo ingikora gutire na touch engi handu hahutitio kanua ri ithia yugite hau ahutia ri ni ndaigua no ahutia muno koguo niho hena ruo andu ni maconoka muno gwathamiria ndagitari kanua wa magego maticonoka to ni moyo riu magikinya hau ri thina wa marehe no hihi ni maconoka makiaria gukunja kana makiaria na andu angi tondu hihi ni magugitigira tondu riu mundu aikwaria ni urona magego makwa timea no ndagitari ri ngena tondu matiega tondu niyo ni arenda he undu ndeciria wigie ndawa cia magego ndio ciikuo cia mithemba mingi muno
nä irio gwati cingätårehera hä ndä ä rä a tå racihå ndawa ici cia magego kana tå hå thä re ndawa cia magego iria ciäkuo rä o iria standard cia tene reke njuge å guo reke må ndå ahå thä re ä rä a tå ire amenyerete kuma tene ä rä oä kuma rä rä a tå ire amä hå thä rä te rä ndarä aigwo ndå tofauti reke tå tige kå gerageria tondå ndingiuga nä njå imwe kå rä a ciumaga tå tiå ä tå thiä na kambuni iria tå ä na hihi må ndå agakä rora wega na agagäthoma ä tondå onacio no igäthia igathondekwo ingä kå ndå fake-inä no må no må no rä må kinyo waku ona nä guo må himu ona ndawa no wage gå korwo nayo no må kinyo waku å ngä korwo naguo no kinye magego maku wega na må kinyo å cio ndå gakorwo kå rä te kwenda makacenjagia må kinyo harä andå matwaraga må kinyo nginya Bristol icio cia gå kinya kana tå nyamå tå two kinya tå korwo tå rorete na gå kå nja na akä gå ra twarå gamä te å guo hau hatirä må kinyä nä å rona hihi bura cia iratå å rä a thiaga gakomanä ra tå kanyitana tå kahana kä ndå må kinyä ndå kanahekwo kinya hau må kinyo na ndå cenjagia thutha wa mä eri ä tatå ndå cenjagia thutha wa mweri å mwe må kinyo cenjagio rä rä a wona tå Bristol tå rä nä twanjia kå inama okorwo twanjia gå komanä ra kana twanjia kå rora na nja hä ndä ä yo cenjia na atä rä to nginya tä rä a tå mwe kwende magå raga ä rä a ä na tå må må no atä nä getha etherie magego na tå tå rä aga magego nä wekaga nä kå gweta å guo tondå ona thibitarä itå nä tå rona andå aingä må no maroka na thä na wa kå rä ka magego kå mwena igego rä kanjia kå igua thithi wa må ria nä kä akauga nä ngå ra må kinyo å rä a må må biå nä getha å rute gä ko gä othe aca må kinyo å rä a wagwo kå gå thä ra rä nä å rä a medium tondå angä korwo nä å thiaga å gathambio magego nä ndagä tarä rä matakä na gä ko kä rabatara buraci ä rä a nyå må ä nä å gå batara å rä a medium å tekå rä a nginya magego maku ä toria njoroge kana toria ndagĩtarĩ njoroge toria ndagĩtarĩ kana igego rĩrĩ rĩatũku nĩ rĩrĩ kĩhonia tiga gũkũrwo nĩ ciko wakuria ndĩ kũndũ gĩtagwo Rũirũ magego matige gũkũrwo ũguo noguo njokagĩra ũtangĩũka he ndagĩtarĩ kana ũke harĩ ithuĩ no ithuĩ hihi tũngĩkwĩra rĩrĩ nĩ rĩakĩria mũno no 90% ya magego marĩa makũragwo matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩkũrwo rĩu makũragwo hihi rĩrĩa watũra na igego rĩenjekete mĩaka 10 nĩ rĩagĩire infection kũrĩa mũico nĩ rĩanjirie kũimba ũgakora hihi ndagĩtarĩ nĩ ona biũ rĩrĩ rĩtingĩteithĩka no hau hakuga hatingĩteithĩka haringana na ndagĩtarĩ tondũ ithuĩ twanathondeka magego hihi mũndũ ona arerĩtwo rĩrĩ ona ndũgagerie magakĩoya eherekerie nĩ ngwĩciria moka tũkamathondeka na mũndũ ũcio agatũra mĩaka 5 igego rĩrĩa rĩarĩ rĩkũrwo arĩ onarĩo koguo nĩ thia na professionalism kana gwĩtĩkia kwa ndagĩtarĩ ũrĩa ũrarĩrora nĩ tũkĩngatwo tũraingĩtwo mathaa maitũ nĩ mathira no hĩndĩ makona tũgego tũtũ twahambĩre gakaga kanini gakanaga angĩkinya hagatigwo gĩ space nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthira matikoragwo me manini mũndũ ũcio rĩrĩa arĩ mwana rĩ kuongongaga kĩara koguo rĩrĩa ongire kĩara nginya kĩnenehe mĩaka 10 na kĩndũ na igego rĩmera na mĩaka 6 rĩ rĩakorire hena kĩara gĩtũra hau gatagatĩ koguo igego rĩa igũrũ na rĩa thĩ matiakuhanĩrĩirie koguo meyũmbaga magaikara ũguo agimara rĩ hatũra rĩu na mwanya ũcio na nĩkĩo ona ngĩnyitithia nĩ habĩte to habĩte nĩ ndĩoka tũmĩarĩrie nĩ yanjagia na ciana thengiũ nĩ tũraingatwo na nĩ wega mũno ndagĩtarĩ nĩ ndagũtarĩria magego nĩ ũrona ndacio kama ũngĩkora mũndũ hatirahinga ndarahinga kanua gothe gatirahingana thengiũ mũno ngĩhoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa kanua wĩ wothe nĩguo tũtaga oral dental health na tumana ndagĩtarĩ Irũngũ na nĩ wakiuga maũndũ maingĩ mũno twakĩmenya megiĩ ũhoro ũcio wa kũrũmbũiya na kũrora kanua gaitũ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji rĩngĩ tũgacemania ha mĩtambo-inĩ gĩa na wĩra ũrĩ mwega wa tabarĩra itigarĩte thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV nĩtũkũrehera ndereti ya gũthomwo kwa bajeti ya mwaka ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma mbunge-inĩ ya bũrũri niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe kidia thayũ. Asante sana.